Ngwĩciria nĩ ngwenda kũ introduce ageni a kerĩ a bata na twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ na onakorwo tũkiuma oro nao ũguo barothi ngwĩciria nĩ ũkwamba gũcoka mwena ũyũ kidogo ũnyitĩrwo hanini na nĩ ngwenda okay sawa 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 Pastor ũyũ reke ngũrũgamie rĩngĩ na gĩtĩo ndauga mũrũgame mũrĩ ũguo nĩgetha tũkorwo tũrĩ atatũ ũguo na nĩgetha kamera ĩyo mũrĩke wega nĩgetha andũ arĩa me London na arĩa me kũrĩa Dubai na Emirates kũndũ guothe thĩ ng'ima matuone o ũrĩa tũkoragwo twĩ mĩtambo-inĩ. Ithuĩ mũtiragĩra Barũthi wa Thayũ TV na rĩu ndĩrenda kũ introduce officially na ngĩmũ introduce nĩ ngũikara thĩ twĩna Pastor Ngaruiya nĩgetha amũgeithie amwarĩrie acoke na Pastor Ngaruiya rĩu ambe twehere mwena ũrĩa ũngĩ wa kiugo na akĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ rĩu rĩu tũmenyane wega ũrĩa kwagĩrĩire. Sawa sawa? Haya, nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũrũgame na igũrũ rĩu. Rũgama igũrũ na mwĩtambũrũkie ũguo nĩ mũikarĩre thĩ mũno. Na ngwenda tũhũre hinga twerũka mũbarũthi wa thayũ tondũ wĩra ũrĩa arutĩte ona tiga wa Maryland ona wa gũteithia thĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ ta ũyũ. Nĩ ũhoro wa ma? Koguo 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Thengiũ mũno barũthi, tũikare thĩ andũ aya othe rĩ ha ici nĩ subscription theri ici rĩu ũngĩmera ma subscribe cia wĩna subscription nyingĩ mũno. Thank you. Mũrĩega mwathani agocwo. Ndiũĩkaine kwaria mũno ona gũtuĩka ndĩraruta wĩra rĩndiũ-inĩ ĩtagwo Kĩgoco FM no ngĩamba gũtiga wĩra hĩndĩ ya corona tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie ona rĩrĩa gwĩ kũmũ rĩ Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ na ndambĩrĩirie mũtambo wĩtagwo YouTube Barũthi wa Thayũ TV na ĩkorwo ndũraũĩ nĩ njũĩ nĩ waũmenya na nĩ ũkũingĩra ho subscribe na ndĩ Kĩgoco FM arĩ mũtungatĩri ndethire tondũ ndoiga ndethire tondũ nĩ ndĩyethagĩra tondũ harĩ arĩa Ngai etĩte na harĩ meĩtĩte rĩu ndamwethire nĩ kũmenya nĩ Ngai ũmwĩtĩte na nĩkĩo ndĩmũrehagĩra kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ TV na korwo nĩ ũkĩte ũbuatĩte mũno nĩ ũkuona andũ arĩa ngũrehagĩra kũrĩa he angĩ nyumagarĩte nao gathabarĩ kanene nĩ tondũ nyambaga gũthuthuria mũndũ itanakũrehera nĩkĩo tũhotete gũkorwo tumagarĩte nake mena Reverend Kefas na nĩnjũĩ aingĩ anyu nĩ mũmũĩ tiguo. So rĩu thabarĩ itũ na Maina nĩ nditũ ingĩtua kũmĩtarĩria tondũ nĩ ma ndĩ rĩndiũ-inĩ nĩokaga na aka advertise no ndiamũĩ wega. Ndamũmenyire ndarwara. Nĩ ũramenya mũndũ warwara? Hau nĩho ndamũmenyire wega. Tondũ nĩ ngũririkana kwarĩ rũcinĩ rũmwe tene kĩndũ thaa 11 cia rũcinĩ na 45 ngĩmũhũrĩra thimũ mwarĩ ruo rũrĩa harĩa ruo rwanginyia ngĩra nĩ mũthuri ũkĩrĩ mũrathime hĩndĩ ĩyo arĩ na V8 ngari we nene ũtangĩciria no ikio mũndũ ũratua ĩĩ ũnjĩtĩkĩria njuge ũguo tondũ ndarutirwo fourth floor na mũgongo no ũngĩrirwo ndatwarwo ngaingĩrio V8 yani nĩ to nĩ ta nĩ ta ndingiuga nĩ ta kĩ tondũ ndiamĩingĩrĩte no ndaingĩrire ngĩtuaga na nĩ ngũhoya Ngai we ndũkanamĩingĩre ũgĩtuaga ndũgakinye kĩrathimo-inĩ gĩaku hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ sawa sawa Ngai akũrathime thaa ici ũrehota na ũretwara. Rĩu nĩ akĩnguire na agĩkĩndwara harĩa ndwarire agĩcoka ningĩ makĩngũtha mũgongo makĩnyambatia ningĩ ngĩigĩrĩrwo wheelchair na ngĩthiĩ kũrĩa ndathiaga. Surprisingly hĩndĩ ĩyo ndiaiguĩte kĩmũhuko wega koguo nowe warĩhire deposit ya 60,000 harĩa ndabataraga kũandimitwo. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ ndiamũĩ wega no iguaga twamenyanĩte through advertisement na nĩguo akĩ-advertisaga andũ aingĩ na koguo nĩ tũkĩte tũkĩmenyanaga gathabarĩ o kahora o kahora o kahora. Andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ niĩ na ciringi ene tũtirĩ ndũgũ na koguo ndutaga wĩra wa charity mũno mũno andũ arĩa moĩ Hiram andũ arĩa moĩ Virginia Kamotho na arĩa angĩ othe ngĩnyitĩrĩire nĩ moĩ niĩ nĩ thũire ciringi ene koguo one mũrata wakwa ona arutĩte 60,000 nĩ ndarutire kũmenya mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ tondũ niĩ nĩ nyendaga tũkiumagaranie gathabarĩ ndũkahĩnge na nguga ũguo tondũ he handũ ndathire gũteithia mũndũ mũrata ũngĩ wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩngũtware ona niĩ nĩ ndeithana ndeithanagia gũkinya ho rĩ ngĩcoka kũigua nĩ etirie 100,000 rĩta ĩĩ o thabarĩ-inĩ o ĩno no igua nĩ kũndũ ũrĩa kũndũ ũrangateithia rĩu koguo nĩ ndagire gũ trust mũndũ wothe ũnguhĩrĩirie na koguo mũndũ wothe ũnguhĩrĩirie no nginya agerere kageranio karitũ we including nginya ahunjia tondũ Pastor Ngaruiya nĩ njũĩ nĩ ekwaria no ige nĩ kũrĩ tofauti ya mũhunjia wĩtĩtwo nĩ Ngai Wĩtĩtwo nĩ andũ rĩu mũndũ no ũkĩanjĩre borithi no ũtuĩke mũhunjia na niĩ njuge ah ũguo no nduĩke mũnyambie kũhunjia no ndatuĩka mũhunjia na kũrĩ ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai na wa kwĩĩta. Rĩu koguo nĩ ndĩmũigĩrĩire kĩgeranio-inĩ kĩritũ tondũ ndamwĩrire andũ aya ndiraga nao a diaspora gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ makorwo na interest nakĩo na actually to diaspora atĩ nginya inyuĩ mwĩ gũkũ mũndũ wothe akĩgũra tĩri gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa anyita document ĩyo ĩretwo title deed. Koguo rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ nĩ wagũra mũgũnda wacoka wambia kũhũragĩra thimũ barothi taito yakwa ndĩrĩoima kaĩ gwathire atĩa kaĩ mũndũ ũcio watũreheire arĩ wa maheni niĩ ndingĩigua ndĩna gĩkeno na nyendaga rĩrĩa ndĩraingĩra live niĩ ngakorwo ndĩna thayũ. Ngĩkora mũthuri ũranjĩra nake endaga agakũra gracefully, gracefully that is ndakĩenda gũkũra na stress ngĩhũrĩrwo thimũ atĩ harĩa watweneirie anga mũhaka nĩ ũrakĩra ndendaga stress icio. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twathugundire ũndũ ũyũ wa gũka gũkũ Malindi twambire gũka mbere nĩgetha nyambe nyone kũrĩa tũrendia ngĩkĩhakikisha na maũndũ mothe me sawa. Ngĩmũria wĩna ma nĩ ũkũruta taito ici na ihenya tondũ niĩ ndingĩenda kũgucania na andũ nĩ thũire ngucanio. Akĩnjĩra ĩhĩ ndũhore tũthime na ũyũ wa Malindi na tũgĩgĩka ũrĩa twĩkire onokorwo twakĩna kĩendio ũngĩ nake kũrĩa Boston Bridge gĩtengera na kũngĩ kũingĩ tũkĩendetie. Koguo tũthiĩte gathabarĩ kanene no kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno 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 makĩria nake nĩ tondũ ndakwĩraga kiugo kĩrĩa aramenya ndekũhota gwĩka. Koguo akorwo nĩ amenya ndekũhota gwĩka ũndũ ndakwĩragĩra. Na thabarĩ ĩyo ngĩkĩenda mũtungatĩri na niĩ kwanja atungatĩri ndĩmetigĩrĩte mwana ndĩmahete gĩtĩo mũno na ndingĩenda gũikia mũtungatĩri thĩna-inĩ. Koguo ngĩmwĩra hena mũrata wakwa ũmwe ndĩrenda andũ aya tondũ nĩ marĩbataraga kũanoithĩrwo kĩwanja ici rĩ ndingĩũka ndĩ wiki na ningĩ no akĩhoyagĩra nĩ ngoragwo na mũndũ ũngĩhoera tondũ mawĩra maya tũrutaga nĩ marĩ ngoma nyingĩ mũno ngoma ingĩ cikoragwo online nĩ nyingĩ mũno makĩria na ciarahũkaga at any given time na no yarahũke ona ũtekĩte ũndũ wanyita. Ĩĩ tarĩu mũndũ angĩũka oige barothi nĩ mũũru tondũ mũramuona by the time mũramenya ti mũũru bloggers nĩ moire na mandĩka headline wanyita. Koguo rĩ nĩ ũrabatara mũtungatĩri wa gwĩka atĩa. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩna Pastor Ngaruiya niĩ ndirĩ na obici ya ũtungatĩri koguo rĩ maybe rĩtwa rĩakwa rĩngĩthũka rĩ no thiĩ gĩcagi na nyambĩrĩrie kũrĩma no we ndaratiga ũtungatĩri atĩra nĩguo. Koguo ndingĩenda tũkamũhaka ndoro. Koguo ĩkorwo nĩ ũramenya ndũrĩ straight ũnjĩre o rĩu tene niĩ ngweherere na ndikarehe mũhunjia kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Rĩu tũgĩkĩiguithanĩria na ngĩkĩona nĩ mũthuri mwega tũthiĩte gathabarĩ apart from gũkorwo e mũrata wakwa niĩ gũtirĩ mũrata trustaga 100%. Nĩngwĩraga pastor mathĩna marĩa nyonetio nĩ arata ngĩkameherera gũtirĩ ũndũ ndaregete ndatigire arata erĩ na Reverend Kefas na nĩ mũkũmbĩa witness na niĩ ona inyuĩ mwanaherithio nĩ arata anyu na ũngĩthuthuria mathĩna marĩa maingĩ wanagerera nĩ arata makũgereirie including andũ aya maratwĩrorera haha. Koguo rĩ ngĩũka ngĩtuĩka bridge na ndiramwĩra atĩ kaũndũ gaka gothe kambĩrĩirio nĩ Wangarĩ wa Kambera na mũndũ akorwo hena mũrata wa Wangarĩ wa Kambera mũgeithie mũno nguo ũguo mũtungatĩri haha onokorwo ndakĩinaga ici cia kĩrĩa. Wangarĩ wa Kambera nĩwe warathire ũhoro wakwa kwendia mũgũnda. Niĩ ndiarĩ nyendie mĩgũnda actually. Fact nĩ nyũmba ya Hiramu ndahingũraga. Wangarĩ ndioĩ nĩ abuataga no ndoigaga. Agĩũka event na akĩanĩrĩra hau akĩra andũ a diaspora akĩmatarĩria ũrĩa akĩmatarĩirie kuma hau ũndũ ũcio ũkĩingĩra na until today. Koguo Wangarĩ wa Kambera harĩa ũrĩ Ngai witũ akũrathime na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ namba ya Wangarĩ wa Kambera. Acio nĩ andũ arĩa Ngai ahũthagĩra ndũrĩ namba ciao ona matirenda kũmenya ũhoro waku rĩngĩ no ũcio nĩ arĩkia. Koguo ngĩtuĩka bridge gatagatĩ ka na nĩkĩo kũrora andũ aingĩ me haha ona matiũĩ barothi nũ. Tuma na madam wĩ haha eragwo nĩ baba wao ndagũtũma gwĩ barothi. We ndũĩ barothi nĩ ndũ ndaramenya kana nĩ mũndũ kana nĩ kĩ oĩ barothi arĩa makoragwo mawabici ma ũbarothi wa Kenya. Rĩu koguo rĩ aingĩ marĩ haha matiũĩ barothi nũ matiũĩ kana akorwo radio-inĩ kana akoragwo YouTube no thimũ mahũragĩrwo makerwo no ũmũthĩ nĩ makĩmũmenya. Ndatuĩkire bridge ya andũ arĩa marĩ kũrĩa diaspora simply because aingĩ ao nĩ mangaire mũno nĩ ũrĩa maherete na rĩngĩ makaga ona kwĩhoka kambuni iria ciendagia Kenya. Reason being rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtũmirwo nĩguo ũke woe mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa. Haya Maina ngiuga ndegũkũne taito yake rĩ nĩ gũtindanĩra nake nĩ gũtindanĩra nake. Rĩu ũrĩa ũtũmĩte mbeca nĩwe ũcayaga makĩria tondũ rĩu rĩ we ndwĩtwara wĩ borithi tũgũkũrĩte nĩguo koguo ũrĩa nĩwe ũgoka kwĩĩtĩria. Rĩu koguo rĩ andũ arĩa nĩ magĩte mũndũ mangĩhoka ũngĩmerĩra taito neke atĩa na amanengere na nĩkĩo twatuĩkire bridge ĩgatũhũthĩria andũ acio mũtũrĩre na nĩ njũĩ rĩu nĩ metĩkĩtie atĩ Kenya no ũgũre ploti na ũnengerwo title deed. Sawa sawa. So thank you so much ndikuongerera mũno nĩgetha ndegerie Pastor Ngaruiya ũgake akĩongerere ciugo ingĩ. Thank you, thank you, thank you. Ũcio nĩwe barothi wa thayũ ngumo ndĩigana mwene. Ngumo ndĩigana mwene tondũ ũthiaga o harĩa wathiĩ ũkageragwo barothi wa thayũ, barothi wa thayũ, barothi wa thayũ, ũcio nĩwe barothi wa thayũ. No rĩu rĩtwa ti rĩake rĩa kĩbandĩ, rĩu ti rĩa kĩbandĩ, ndĩmere rĩa kĩbandĩ, rĩa kĩbandĩ nĩ Isaac Kakara. Ũguo mwatheka inyuothe mwauga ĩĩ ĩĩ, andũ matũmĩre barothi M-Pesa mamenye marĩtwa make, no no ndũgũkunyire nĩ Isaac Karanja wa Ng'ang'a, no mũtinaigua mau nĩmo marĩtwa make na nĩ mũthuri mwega tũthiĩte gathabarĩ nake. Na ũngĩkorwo no wende kũmenyaga thabarĩ kana maũndũ marĩa mothe ekaga rĩrĩa arĩ YouTube rĩ, ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ YouTube ũthiĩ search Barothi wa Thayũ TV, kuma wona wa subscribe maũndũ marĩa mothe rĩkũrehaga nĩ ũgũkorwo ũkĩmamenya. Sawa sawa. Haya, Pastor Karuya actually nĩ Dr. Bishop Pastor Karuya ndatukania mothe andũ arĩa mabangagwo. Yes, karibu sana. Mo rũgamai andũ a Ngai, rũgamai reke mũndũ ũrũgũrũ rĩngĩ. Gĩtĩo kĩenda kũheanwo harĩa kĩarĩ nĩma ĩno nĩ ndungata ya Ngai, koguo tũnĩkaribisha magakorwo maita matatũ. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Karibuni, karibuni, asante. Yesu ndimwarĩirie mũno, najua nimewaongeleshea sana, na kama vile nimeambiwa ni nene beside na Injili ujenge gĩtengere kanitha wa Kingdom Seekers Glorious, na nĩngũtĩĩra Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Na I have a doctorate, na by mwezi huu tunaingia pia kuchukua PhD ya guiding counseling na theology. Na kĩrĩa nyendete nĩ kũnyiha mbere ya Ngai. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa barothi tu na Maina wa Marĩra. Barothi tumetoka naye mbali sana. Amen. Na ũngĩriganĩrwo nũ ũgũgũtũmĩte, no ũmũtũmĩre message tu ũmwĩre akũbuatĩre rĩtwa rĩake. Ĩtiguo? Bwana apewe sifa sana. Na so ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa barothi, nimemjua kwa miaka kadhaa, na uwazi wa moyo, ũtheru wa ngoro, na makĩria mothe mũndũ wothe ũthikagĩrĩria Barothi wa Thayũ TV nĩ njũĩ nĩ ũgunĩkaga na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na from there akĩnyonania Maina wa Marĩra, tumeenda nao kwetu nyumbani, nĩ tũthiĩte kwa Maina, nĩ tũthiĩte o kũrĩa kũngĩ guothe. Na niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra no ũhoro wa kĩoneki kĩrĩa harĩa ũngĩhota, tondũ njugaga mũtumia kĩrĩa erĩgagĩrĩra ona mwĩhoko ti kwĩ mũthuri wake kana kũrĩ andũ ao. Ndĩmwambĩrĩrie kũmwĩra mũthuri nĩ arĩ maheni, tondũ atwaraga mũtumia kũgĩa mwana akamũkinyia labour ward, no gũtirĩ mũthuri ũrĩ wetĩkĩra kũingĩra na mũtumia thĩinĩ wa labour ward, amũkinyagia mũrango-inĩ agathiĩ kũrĩa na kũnyua, na akĩrĩa na kũnyua augaga wetereire mamu wao aciarwo kana ithe. No kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia agĩe mwana nĩ kĩndũ gĩtagwo a midwife. Na njuge thĩinĩ wa andũ aya erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Barothi na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Marĩra, they are good midwife. Bwana apokee sifa sana. Matũmĩte cioneki cia andũ ikinyanĩre na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere kwa andũ aingĩ na gũtũma andũ megwatĩre mĩgũnda. Koguo kĩrĩa ndingĩmwĩra tu, these are the people you can invest with them, na ndũngĩhota kũnyitana nao na ndũngĩhota gũtwarana nao rũgendo because nimepelekana na wao. Niĩ ndirarĩ na arata, arata akwa mararĩ athuri. Ingĩra nĩbatarire mũrata nĩ baba witũ, ũcio ũngĩ ararĩ bishop itangĩgweta harĩa rĩtwa rĩake bishop. Ingĩroria nĩndakinya mũico kana ngoro yakwa yahũma, ũcio nĩwe ndĩrakoraga. Na rĩrĩa mokire nĩndendire kũmenya Barothi mũno mũno mũno, na niĩ ndiendaga kũmenya mũndũ outward, nĩnyendaga kũmenya mũndũ ngoro na mĩthiĩre na mĩkĩre ya mũndũ. Koguo kĩrĩa ingĩmwĩra ona mũkĩendia rĩtwa na kũrĩa, tondũ when God want to bless you, he connect with you people. This Barothi TV and Maryland is a good place to invest. God bless you so much. Ninawapenda sana. Naomba tushiriki thĩinĩ wa kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Shalom. God bless you so much. Thank you, thank you. Ndĩrona mũtungatĩri ũyũ wega. Thabarĩ ĩno ndĩthiĩkaga na mũndũ wĩ wiki, na kwĩragwo ũngĩenda gũthiĩ na ihenya mũno kana ũngĩenda gũteng'era mũno thiĩ wĩ wiki, no ũngĩenda gũthiĩ kũraihu biũ thiĩ na andũ arĩa angĩ. Nĩ twanyitana? Ũngĩenda gũthiĩ na ihenya mũno ũthiĩ wĩ wiki, no kĩgĩa kũnogerwo harĩa ĩ, no ũngĩenda gũthiĩ thabarĩ ndaihu biũ Thiĩ na andũ arĩa angĩ tondũ mũthiaga mũkĩaragia, mũgathiĩ mũkĩroragĩra, no mũthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Thabarĩ ĩno tũthiaga twĩna barũthi na Pastor Ngaruiya, na reke njuge ona niĩ other than na wĩra ũcio tũrutaga, aya nĩ arata akwa. Ngwĩciria Pastor Ngaruiya nĩ atũmĩte ona niĩ hana mũhunjia, tondũ tũthiaga handũ tũthiaga handũ tũkĩaria ngarikana kamũhari anjĩrĩte kana kiugo anjĩrĩte ngahunjia nakĩo na niĩ. Ĩĩ, rĩmwe tũgekora handũ twĩna barũthi tũrĩ ithuerĩ, ndarĩ ho na no nginya kũheanwo kiugo. Ngera barũthi oerera, nake ndamwĩra ũguo akanjĩra we nĩwe ũgũtongoria, tũgaikanĩria ũguo tũkambia kũhunjia, tũgakora tũtirĩ na mbere. Na aya reke njuge nĩ aratega, na nĩkĩo mũini wa nyĩmbo ũrĩa wĩtagwo Kigo Mũgire atĩrĩrĩ, wona gwakinya nĩ arata-rĩ, ũrata nĩ ũkwenda ũthimwo, tondũ angĩ nĩ gũgũthekia magũthekagia nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa wĩnako, angĩ magũthekagia magĩetha gacĩra karĩa mangĩhũthĩra maingĩre mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha makũnine. Ũrata nĩ ũkwenda ũthimwo, ũmege no mũrata waku, no mũngĩaria nake, no mũngĩcea nake, na no ũngĩra maũndũ maku. Na wona twakinya hau ũguo, ngwĩciria tũtirĩ na maũndũ mangĩ tũtigĩtie. Andũ acio mũrona